Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte oya kanya gaka ũkorwo ũgĩ-subscribe. Wahu wa Karĩithi rĩu Mrs Macdee na mũthuri wake Macdee nĩ mohete thabarĩ ya gũthiĩ honeymoon with the help of kambuni ĩmwe ya gũbanga mathabarĩ maya ĩtagwo Bonfire Adventures, na erĩ aya nĩ makorirwo makĩohithanio kũhĩtũkĩra ũhiki wa kanitha-inĩ na maragĩtuĩka mũtumia na mũthuri, na rĩu nĩ makoretwo makĩonania o makĩingĩra ndege, tiketi ciao cia ndege makĩerekera kũrĩa honeymoon, no matiugĩte kũrĩa mararandi. Wahu akiuga atĩ kila kitu nĩ agũkorwo akĩonia fans kũrĩa magũkinya, nĩ makũ-document kila kitu. Ta ũrĩa tũrona DJ Macdee nĩ aretĩĩra mũno kĩheo kĩa mũtumia, ona mwena wake Wahu no aretĩĩra kĩheo gĩake kĩa mũthuri, na nĩ kĩndũ marathiĩ na mbere ku update gũkũ gwa social media, na tũrathiĩ na mbere na kũmendera marriage njega na nginyagia wendo mũnene na gĩkeno magĩthiĩ kũrĩa kwa honeymoon. Wirorere video ici makĩonania makĩhaica ndege magĩka shopping ya honeymoon yao. Tucemanie in our next video. Baby wangu. Yes baby. Unakaa fiti. Fiti. Hey. Where are you from? Nimetoka LC Waikiki manze, ka shopping hapa na pale, alafu nikamalizia na Lincolns. Na kanini, let me show them. Cheki maneno, cheki baby. Hey. I got a very nice foundation. I change one. Yeah. We are at from the hub. Yes. Tumetengeneza from Mark and now we're having the Fenty Beauty. Tuone vile iko. Tumekuwa kutumia Mark. Acha tuone vile sasa maneno itakuwa. And some stuff from LC Waikiki. We are preparing for our honeymoon. Yes guys. Yeah. Yeah, please. Inakam when? Video very soon. Tutaziangusha zote hapa. Subscribe the Macdee family. Yeah guys. Yeah. No subscribe nĩguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikũngĩ nĩguo Gikuyu Community News. Subscribe.